at least sio maafitha aikiro ciothe cia wathani wa matura na ugitiri mambiriirio ni DCC na OCPD wa Kuresoi maunanĩire njung'wa na aikari itura ria Kimuri kuria cifo wao erigite gucinirwo nyumba na mahiũ. Ama nitachagua mwenyewe. Itanya ria mucemanio uyu rikiorotithio kuninira aikari hahu uria wambiriirie kwiyumba thutha wa giko kiu. Kwanza ningependa kulaani kitendo kile hao walifanya. Ni kitendo ambayo imesababisha huzuni na hasara kubwa kwa familia ya chief na wakazi wa sehemu hii. Na nitwakena muno ni tondu ni aria ciugo cia tuteithia na twakiona ni tukugia na ugitiri thiini wa Kamuri. Ni tondu civil acineirwo ona ithuĩ tũtingĩkorwo tukiri na thayo ona tũtingĩkorwo twina gĩkeno. Nĩ tondu civil acineirwo na ithuĩ raia tũngĩkorwo tũrĩa. Uria tureciritie na uria ngoro citũ irambĩrĩria guthugunda nĩ twaigua rĩu ningĩ nĩ ciarĩkia kwehererwo nĩ maũndũ macio. Tukwenda na mĩcemanio ta ĩno ĩgekĩkaga maita maingĩ. Nyumba hizo zote kwa jumla nakadiria kama hasara ya takriban milioni 1.2. Ng'ombe walikuwa ni wa 1400. Halafu na vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba. Hindi ya mucemanio uria wikinyitio ni nginyagia atongoria a nyumba 10 ekwirwo eri ya ngero ino ni maikitio ngono. Na nitaamrisha DCI wafanye uchunguzi ili tuwe na ushahidi kamili ndio waweze kupelekwa kotini ili naye chifu aweze kupata haki yake. Ithuĩ tũkũhoya tu thirikari igerie kunyitirira andu aya, igerie kumahe usalama wa kutosha, igerie kumarehera walinda usalama nigetha mahote guikara na thayo tondu andu aya matikoragwo na thina na mundu uria ungi. Gukiri uguo munini wa commissioner gicigo-ini giki kia ubunge gia Kuresoi akirira ikari ugitiri makiria ni ukugacirithio na ekwirwo aria mari na matanya ma gutabania ngero ta ici makirutirwo mukana. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.